Mwiroreri wa channel ya Irimo Mushiri na Mururi TV muthenya umuthi ndakunyita ugeni we kuria urajindorera nguririkani ati ha niho tucemanagia o hindi o muthenya tukamenya maigi maria marathi na mbere na guku bururi-ini na muthenya umuthi ndi mwena wa Saika haria twina rugano rwakia no ni tukumenya maigi megi rugano ru na ni atia tungika tugirie mundu umwe maithori toria njugaga being kind doesn't hurt. Na nguririkanie tabarĩra ĩno ĩnyitanĩire na kambuni ya Golden Dreams Lands and Properties arĩa makoragwo mwena wa Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu arĩa makwendagirie mĩgũnda kũrĩa mwena wa Matu na mwena wa Malindi ona mwena wa Masinga. Ũngĩenda kũnyitanĩra nao namba ya thimũ nĩ kĩbũgũ ama 0718 004455. Ũngĩaranĩria nao nĩ magũkwĩra makĩria ma buroti iria cikoretwo citigarĩte na nĩ ha mangĩteithĩrĩria. Uririkane ati thogora wa kuria mwena wa Marindi ni 200,000 phase 1, 150 phase 2 na 120 phase 3. Na umenye hari marihi macio ri title deeds kana marima title deed they are all inclusive. Na muthenya wa mweri 24 ni turathi site visit koguo birede no nyitanire nao na ibeini yao ya thimu iyo irara nau riu reke tunyitanire na mam nigetha atwire maigi megirugano rwa muthenya wa umuthi. Golden Dream Land and Properties Limited ni kuroboetie weo twire wendete kuigithia mwena wa Malindi ukaga kamweke ni thiini gwa project yao ya Malindi Precious Gardens. Ni project ire dakika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kuina mathukuru ta Marereni Primary and Secondary no gitiri ni mugashirithie. Ici ni buroti cia 50 by 100 iria irakuhe kamweke ga kurima waka holiday homes ona kana nyumba cia ukomborithia. Thogora ni ciringi 120 hamwe na marihi ma title deeds. Haria urabuku na ciringi 35 hau ukegwatira mweke wa guthii na gucoka na ndege. Uhoro makiria tuhurire 0718004455 kana ucere wa Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Karibu sana mam. Thegio muno. Hamari twetagwo atia? Nitagwo Felistas wa Jikwa Gisia. Umete ku? Gwitu ni Gatundu Kiganjo, no njikaraga mwena wa Saika. Guku niko wikaraga? We washina cigana? Ndi washina 3. Mwana wa mbere tagwo Kanywira, mwana wa kerĩ tagwo Njoroge, na kairitu niko kamuco getagwo Irimu. Riu ri guku turehetwo ni tondu wa ndona mbica ĩno ya mwanake waku ni ngwenda ututaririe karugano gake ni atia gwathire na niki eku. Mwanake wakwa ni oimire guku mwaka wa 2017 agithie wira Qatar. Athi Qatar akiruta miaka 2 agicoka agiuka. Oka ni acokire agiikaranga gwikoro kwa ni mwaka wa 2020 yani hindira corona yoimire. Ni acokire ru agiikaranga indo ciake ciki expire na tugicoka ru agicoka acoka ni ararutire wira mwaka umwe na mieri 3. Niko ndacokire ngihurirwo thimu ngirwo ni arwara. Ni nderwo ni arwara ri riu niguo ndakambiriirie ukimuria ni kui murwaru tondu riu gukunda gukire kuraihu na ndingihota kuma haha ngithie. Riu niguo acokire akinjira mamu ni ndi murwaru muno ndumira fare nigetha hote gwika atia hote guka. Ni niguo ndacokire ngimwira tondu ndukanyura ndire na mbeca ri riu ni ngwika atia. Riu niguo ndambiriirie gwetherera mbeca oro uguo gwetherera riu ndirio metherere-ini oro uguo ri niguo ru acokire akinjira mamu ona ndukambe kuriha ndege tondu ndiraigua wega reke nyambe thii thibitari. Riu niguo ndacokire kuoya riboti riu kwari hindi yo twaragia nake kwari Monday acoka ru mweri 15 niguo nderirwo ni akua. Mweri 15 wa kaiga mweri wa mugwanja mwaka uyu riu guikara uguo riu tukahuru ngahuraga thimu kuria Qatar utire mundu uracugurika nani uhuragira uku riu he namba ndaheirwo ya embassy guku Nairobi. Riu ndahura kuria Qatar ri ucio embassy riu oya akanjira kurendekana mbeca 500,000 na riu ni 500,000 nie ndire riu ni ngarigwo ni uria ngwika. Riu niguo riu ni ndirakiuria andu a wendi mwega ukorwo no mahote kundeithia mandeithirie nigetha mwiri uria ume kuria. Haya nguria tiriri mwana waku athi kuruta wira kuu ri ndakinyire handu agikwira ino niyo namba ya murata wakwa ngiaranirie nake tondu mundu athi handu ni akritaga urata na andu gutiri murata ona umwe mwa ringi mari urata nake wa gukinyiire
mwanake uria wahurire thimu muthenya ucio ri acokire akihoria thimu ona umuthi thimu ndiri acoka gwakana ringi na ningeretie muno kumiakenya na ndiri yahurwo riu ndi kuria gwathire mwanake uyu wakwa ari na miaka igana mwanake wakwa ari na miaka 35 ari na mutumia ndari na mutumia nguria tiriri embassy kuria uthiaga ri wathi makwiraga ni mbeca cia gwika atia icio maragwitia 500,000 manjiraga mbeca icio ati ni cia kurihira kago 200,000 ni cia kurihira kago 200,000 ni cia thibitari riu ni ona ndiro ndumenyaga tondu riu ndi guku na embassy icio ona tungimuhurira thimu no kunegenia negenagia anjiraga niki kiratuma ndimuhurire thimu maita maingi uguo riu ni nginya ngakua ngoro gatigana na uhoro na nguria tiriri wi guku ri ni ugeretie gwetha iguthie kuria embassy ya Qatar ikoragwo tondu riu hari kuhura thimu na kuri gwitwara riu embassy uri wagerie guthie ndiite maita matano embassy ya guku Nairobi na ndathi anjiraga ni kuhura thimu na hura thimu gutire default nginyonaga anjiraga riu weinuka ni nguguteithia no ni ndire ndona uteithio na nguria tiriri tondu guku gikaraga no kuri arata ri ni uri wagerie gwetha mbeca cia kurehe mwiri wa mwana waku ngeretie gwetha mbeca ni mokire makinjangira kiria manjangire ta 100,000 makiona ona maundu maya ni maikarire muno riu ona gutire mundu ukaga hema-ini ino riu nie ngoragwo ndi nyika riu ndakorirwo ndiri onyiki oro uguo gutire mundu unyitaga mbaru ngoragwo ndugamite oro uguo njugaga riu ona ngorwo ni mwiro ngoni njiguaga ati mwiro ikara muno ndiwe kana ni ucinagwo ona ndimenyaga kana mwiri ni wacinirwo kana wathire ku no ndire ona witikio ngika mwiri uri oho okay ni gwenda uheane namba yaku ya thimu namba yako ya thimu ni 0727 042 481 shokera ringi 0727 042 481 na ikurehere twariri Felistas Gisia mam gwenda waririe riri mundu ucio uwi process tondu riu ri no tukorwo twina andu maratwirorera na ni moi process uri ethiaga ringi mundu akwira na ku mundu ni makinya mariku tondu ndugakorwo ni gukono urakono ungimwira ati riu ni no njirire mundu uria ungimenya kanywira mundu ria ikaraga na ku no atuteithiririe tondu riu ni ndi guku ndi nduma-ini na Qatar ni bururi wa kuraihu na ndire hindi ngihota gukinya ku riu koguo ni ndahoya andu a wendi mwega mandeithiririe kuma hindi ria akwire ena mieri igana kanywira akwire mwaka uyu mweri wa 7 mweri 20 thaici ena mieri 3 ku haya itura ri hari he madona aja na wajira ginya andu ni matigire guka wagite kumiambura niki njagite kumiambura hau tondu ni kimenyithia kia andu nigetha mundu uria wona uri Itoi agoka tondu ingicoka ndimiambure na ndiri ndirarikia mathikori na ndiri ndirathikana ri andu mekuona undu ucio ni wathirire na nduri wathira andu itura ri na ugate riu kuri uri andu itura marago tondu ni njuga atiriri ala mundu ikara ni ikaraga wega na andu kanywira akiuma guku aumite guku aumite gatundu aimite guku koguo aria na arata ake aria mari guku ugaga ate mama arata ake no manjuragia mathiko ni mari na riu tondu horo nduri wakinya mwico na ndirona mbeca ri na riu mundu aikwa ni 500,000 ri akuigwa ndu ni muritu na riu mundu kona ni tare yeheria tondu hari kindu kiria manjangire mundu wa 200,300 na riu magicoka makinoga magieterera na matire mona riboti no ndiramera madu no ndiragerania no horo no gutuka ndirona raini ya guteithika andu acio ri ona nyende riu mundu ndanogaga ni guteithania ndukanoge ni gwika wega niguo njugaga ni ngwenda umahoe mitambo-ini to ni makuona ni ngwenda umere atiriri umahoe wetani na ciana to gutiri mundu wanaturiru akahoya thina ndu aturiru nigetha mwana waku agatuika ni arora na ni akwira bururi wa kungi ni ngwenda waririe riu andu itura umere uteithio ri ungiendwo ni andu aitura uria ingimera no ndimacokeirie ngatho muno na ndimera tondu ndire ndirahota kuona mbeca icio ri ona undu uyu umahutie oro ringi tondu ndire hindi ingithie gukaira andu aria Itoi mundu akayagira o andu ao koguo o inyu andu aitura o inyu mukite guku ni ndamuhoya munyongerere o kindu kingi nigetha hote kurehe mwana ucio guku mamu na mukira negative comment kana mundu ringi akaria uru iguru wa story ya mwana uyu waku
nĩ njuge kũrĩ andũ marakiuga atĩrĩrĩ atĩ rĩngĩ kaĩ mwanake ũcio arathũkũmaga agĩtwaraga mbeca kũ. No rĩu niĩ rĩ handũ harĩa ingiuga rĩ niĩ no njuge mwanake ũyũ aigaga wĩra ndũrĩ ũragĩra kũrĩa no ndarĩ ahota kũnjĩra kana nĩ mũcara ataheagwo. Rĩu ndwamenya kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ kũraihu. Niĩ ndamũhũrĩra ndamwĩra kaĩ kanyuĩra ũtakĩrehaga kĩndũ rĩ akanjĩra we mamu nĩwamenya gũkũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno atĩ matirĩhagwo atĩ meragwo anga mageterere. Rĩu niĩ ndingĩhota kũheana nĩ atĩa gwathiaga. Rĩu nĩkĩo rĩu niĩ ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga no Ngai arĩ ona hinya na no egũtũteithia. Niĩ nĩ ngwenda kwarĩria andũ acio tondũ nĩ njũĩ mekuo. Na kũrĩ andũ gĩtũmi kĩa ũigue ndeorie mam kĩũria kĩu nĩ tondũ nĩ njiguĩte comment njũru ya kũria atĩ mwana ũcio athũkũma kaya atatũmaga. Kũrĩ ũndũ ngwenda kũmwĩra mũndũ egũthiĩ bũrũri wa ũgeni ndũrĩ na andũ anyu kũu ndũrĩ na mũndũ ũrorete igũrũ na still ogĩkorwo niĩ ndĩ Kenya na ndiendaga aciari akwa mathĩna makwa nĩgetha ndikamahe stress. Ndenda ũgĩcirie ũyũ wĩ bũrũri ũngĩ na nĩ bũrũri wa ũgeni nĩ ona mathĩna ndenda kwĩra mamu ndakamake. Ndenda wĩcirie ũhoro ũcio tena rĩ o toguo ndauga atĩrĩrĩ mamu ndeciragia ona mwanake ũcio gũtirĩ mũthenya ona ũmwe waumire agĩciria atĩ mwana ũcio wake nĩ agathiĩ na ndagacoka atĩ nĩ akaumagara na ndagacoka. Ngwenda gũkwĩra we wĩ hau ũkoragwo na very negative comment. Ngoro ya mũtumia ũyũ nĩ ĩrabreed. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na ku atĩ akĩhe mwana irathimo iria amũheire akĩmwĩra thiĩ Qatar ũgathũkũme. Ndamwĩraga ũguo akĩmenyaga mwana wake ndagacoka. Koguo ona nĩ kaba ũgĩkirĩte reke mũtumia ũyũ ethe mwana wake na thayũ. Ndĩrenda ũnyite haha na nĩngwarĩria mwĩroreri wakwa. Ndoĩ mwana wake harĩa arĩ, ndoĩ mwĩrĩ wa mwana wake wĩkũ, ndarĩ mũndũ angĩaranĩria nake. Gũtirĩ mũndũ ũramũhe limelight atĩ abataire kũgera gacĩra gaka kana gaka nĩgetha akorwo akĩona mwana wake. Tigai kũhat mũtumia ũyũ na ciugo cianyu na kĩrĩa ũhandaga nĩ ũkagetha. Tigagai, tiga kũhũra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩ, tiga gũkinyĩrĩria mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩ. Ti ihinda rĩa gũkinyĩrĩria mam, nĩ ihinda rĩa kũmũnyitĩrĩra. Mũtumia ũyũ ena ruo rwa mwana wake, koguo negative comments thĩinĩ wa section ĩno please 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 ndikaume thĩinĩ wa kanua ka mũndũ. Mam, mwana waku nĩ akuoneka. Tutungataga Ngai mũnene. Tutiukaga gwĩka story o bata twĩke, tutungataga Ngai mũnene. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũcokia mwana ũyũ. Nĩ agũka o ũguo Ngai onire nĩ wega mũhurũkie nĩ agũka no mũthike. Mwĩroreri ũngĩkorwo wĩ hau rĩ na nĩ ũkwenda kũnyitĩrĩra mam na mbeo ya thimũ ĩrara hau. Please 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 reke tũtigĩrĩre mam nĩ ona thayũ tondũ gũtirĩ mũciari wĩ hau ũngĩenda ũruto ũyũ hanĩkire mwana wake. Na twahanda rĩ Ngai nĩ akũgirĩrĩria maũndũ ta maya mekĩke kũrĩ ciana citũ. Mam nĩ ngwenda ũcokere namba ya thimũ na warie kaugo ka mũico karĩa ũngĩenda kwĩra mwĩroreri nĩgetha tũmĩpush na tũhoe Ngai atĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma mwĩroreri. 0727 042 481. Niĩ nĩ njũĩ mwĩroreri wakwa nĩ ũkũndeithia kũringana na ũguo ndaheana mateta makwa tondũ niĩ ti wendi wakwa mwana ũcio gũkorwo ndamũtũmĩte kũu athiĩ oke ekĩimba na nĩ njũĩ Ngai no ekũnjĩka maũndũ mega tondũ mothe monekaga rĩ nĩ macokaga magacoka na thutha. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime. Thank you mam. Ngai witũ arokũrathima na arahoreria ngoro yaku na nĩ njũĩ mwanake ũyũ nĩ akuonekana kũrĩa arĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau no tondũ ndakũhoya na nĩ ũĩ kũrĩa process ĩrĩa mũndũ ageraga nĩgetha one kĩimba kana mũndũ akua ethagwo na njĩra ĩrĩkũ bũrũri ũngĩ, kindly get back to me. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩ arũmĩrĩri aingĩ a mwena wa Qatar. Ũngĩkorwo mamu kũu gwĩtagwo atĩa? Kũu ũrerwo Hamad. Tũtuĩka nĩ taũni kana nĩ itũũra kana nĩ thibitarĩ. Ũngĩkorwo wĩ mwena ũcio mwĩroreri wakwa, eroreri akwa arĩa mũkoragwo Qatar, kindly text me on my WhatsApp. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0714 859 160 kana ũtext Jefa nĩ 0723 22
4455. Thank you so much. Ogitu text WhatsApp kindly eroreri itu tuteithiririe tuone mwiri wa mwana kioyo ni woka nginya guku Kenya. Thengi muno ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithwe ni guthi na mbere na guku update iguru ria story no ya mam turiukaga guku saika tukamurona tukona kinyitie ha. Thengi muno nginya hindi ingi tukacemania. Shalom, shalom, shalom. Thank you. Golden Dreamland and Properties Limited nä kå rå mbå ä tie we å tå ire wendete kå igithia mwena wa Malindi å kaga kamweke nä thä-inä gwa project yao ya Malindi Precious Gardens. Nä project ire ndagika 26 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwina mathukuru ta Marereni Primary and Secondary no gitiri ni mugacirithie. Ici nä broti cia 50 by 100 iria irakuhe kamweke ga kũrĩma gwaka holiday homes ona kana nyũmba cia ũkomborithia. Thogora nĩ ciringi 120 hamwe na marĩhi ma title deeds. Harĩa ũrambuku na ciringi 35 hau ukegwatĩra mweke wa gũthiĩ na gũcoka na ndege. Ũhoro makĩria tũhũrĩre 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House ngorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort.